Gĩcigo-inĩ kĩa Ambunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ kuo memba kamĩtĩ ya mbunge ya ũkũria wa matũra ĩkinyĩtie gũthũrima tabarĩra iria ikoretwo igĩtwarithio nĩ mũmbunge wa Njiko wa Kibe cia gũthondeka macukuru ma mũingĩ. Na mũno nĩ ndĩrakena tondũ nĩ moka cukuru ĩrĩa ndathomagĩra niĩ mwene, this is my primary school, Mũkũrwe primary school. Ngĩthoma niĩ ndathomire gũtiarĩ nginya floor, kwarĩ tĩri. No rĩu nĩ wona nĩ gũthaka, kwĩna nginya kabro. Na ĩno tũrathondekire ĩrĩ kĩonereria kĩa ũrĩa macukuru maitũ tũkwenda makorwo magĩkena. Tũngĩthiĩ Gatũndũ no thĩ yothe, ndũgecirie no gũkũ gwitũ tũthondekete macukuru. Ũthiĩ Gĩthobokoni ward, mathukuru nĩ mega biũ tondũ mararĩ moru, Gĩtuamba ward, all over wards. Makĩgathĩrĩria wĩra ũrĩa ũrutĩtwo gũkũ, amemba a kamĩtĩ ĩno maugĩte nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũhũthĩri ũrĩa wagĩrĩire wa mbeca cia NGCDF. Hapa Gatundu North tumefurahikia kutoka ile miradi ambayo imefanyika. Ni miradi ambayo imefanyika ile kwa kizungu tunasema value for money. Ukiangalia pesa ile ambayo imetumika na ile kazi ambayo imetumika, na mimi kama mhandisi, mimi ni engineer hasa wa mambo ya mijengo, nimeona kweli ni kazi ambayo imefanyika bila ufisadi, mijengo iko sawa na pesa iliyotumika ni pesa ambayo pia imetumika sawa. Mbeca iria turaheo ni turahuthira uria ciagiriire na tuka involve andũ kana andũ aitũ nigetha magatwĩra kuria marabatara tuhuthire mbeca icio. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩna mũmbunge ũyũ nĩ ahotete gũkinyanĩria tabarĩra 80 macukuru-inĩ mothe ma mũthingi ma mũingĩ na itanya rĩa kũhe arutwo rĩera rĩagĩrĩru rĩa gũthoma. Thukuru nĩ irathakara no hau tuho tũrakinyia. Ciathakara tũrenda na gĩthomo gitũ gĩthakare, ciana citũ ihũtũke igetagwo macukuru mega. Ambunge aya nĩ macokeirie President Uhuru Kenyatta ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama na itua rĩa kũgitĩra kĩgĩna kĩa NGCDF, makiuga nĩ matwarĩte ndereti bunge-inĩ makĩendekithia mbeca ici ciongererwo. Kumbuka kuna kesi kotini ilikuwa inasema NGCDF ifungwe ndio iende county because it's devolved, lakini president wetu kwa hekima yake akatafuta njia akaitetea, because without NCDF hii project haingeonekana hapa. Tumekuwa na independence for more than 50 years na tunaona maendeleo tumeona kupitia CDF. Tuna mswada bungeni ambao tungetaka tuongeze mgao wa CDF huko katika bunge, haujazungumziwa, lakini pia tunajua kwamba kwa hali yoyote pia pesa hizi zinatoka kwa serikali kuu ambayo ina mahitaji mengi, lakini ambacho tunajaribu kama wabunge na katika kamati ni kusisitiza kwamba kile kidogo ambacho tunapata kiweze kutumika vizuri, kwa sababu tatizo kubwa la hii nchi hata sio pesa kutosha ama kutotosha, ni vile namna ya pesa zinazotumika. Counties are getting 30%. CDF is 2.5%. But CDF is doing more than the 30%. So my proposal would be, why not increase CDF at least to 5% so that we know that we can be able to address the problems in our schools. Bajeti-inĩ ya mwaka wa thirikari wa 2020-2021 kĩgĩna kĩa NGCDF kĩgaĩirwo ciringi birioni 41 cia kũgayanio icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge 290, no mũtaratara ũyũ wa watho ũngĩhĩtũka kĩgĩna gĩkĩ no kĩongerereke nginyagia ciringi birioni 80. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Thank you.